Igongona rĩrĩ rĩa magana ma atwarithia a nduthi kaunti-inĩ ya Machakos rĩtabanĩtio o rĩrĩ gũkoretwo na wongerereku wa mĩtino ya barabara mwena ũcio. Maabitha kuma rũhonge rwa ũgitĩri arĩa mekinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ nĩ matetetie mĩtugo ya kwaga gũthingata mawatho ma barabara ĩrĩa kaingĩ nĩyo ĩcũngĩrĩirie kũingĩha kwa mĩtino ĩno. Atwarithia aya a nduthi na makĩria arĩa marutaga wĩra ũtukũ morĩtio kũhũraga riboti hĩndĩ yothe kwagĩa na ngahĩha mathaa-inĩ macio. Kutokana na partnership yetu mumepunguza hizo shughuli za usiku za kusaidia wezi. Si ni kweli? Kwa sababu mlikuwa mnasaidia. Wewe umeitiwa kibarua na umesensi kazi inaweza kuwa ni ya wizi ama mzigo ni wa wizi. Alafu unanyamazia, unasema kwa sababu leo nalipo 5,000 Mungu amenionekania. Kuringana na riboti ya rũhonge rwa NTSA, mitino mĩingĩ ya barabara gĩcigo-inĩ gĩkĩ ĩkoretwo ĩgĩcũngĩrĩrio nĩ ũtwarithia mũru wa nduthi. Igongona rĩrĩ rĩa mahoya nĩrĩoete mwerekera mwega wa gũthomithia atwarithia aya a nduthi maũndũ megemainie na gũthingata mawatho ma barabara. Hapa Machakos tumejipanga na tumeapa katika kanisa mbele ya wachungaji, mbele ya Mungu kwamba hapa saa hii ni usalama namba 1, na kuzingatia usalama ni kila mwana bodaboda akuwe na bima, kila mwana bodaboda akuwe na leseni, kila mwana bodaboda aendeshe pikipiki akiwa na reflector, na kila mwana bodaboda aendeshe pikipiki akiwa na helmet. Mutafania wa igongona rĩrĩ augĩte agire rĩciria rĩrĩ thutha wa kũrwo nĩ mũrunawe ũrĩa wahũrirwo nĩ mũingĩ thutha wa mũtino kũhanĩka agĩkua. Hĩndĩ-inĩ ĩyo gĩkundi kĩa atwarithia a matatũ kaunti-inĩ ya Machakos nao nĩ makomithĩtie ciĩko cia atwarithia a nduthi gũcina ngari rĩrĩa ciakuruhana mũtino-inĩ. Ni kukumbuka na kutubu na kumaliza kama kuna kitu yeyote, na asa upande wa hiyo ajali ndio ili nifanya mimi hata nisiende kazi. Kutoka tumalize masishi ni kama niko na wiki 3 hivi bila kwenda kazini. Na niulize wanabodaboda wetu wa Machakos County na hata bodaboda wote, wanabodaboda wote wa nchi yetu ya Kenya, unapotokea ajali tafadhali tuwe na ule uvumilivu ili polisi ama watu wa traffic waweze kutatua mambo ya ajali. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Dan Chege.